Ungirora thukuru uyu wa Faith Matada Junior Academy no unyarare no umani ati murutwo uri urekite wega kaunti-ini ya Uasin Gishu araumite thukuru-ini uyu na marks 441. Nancy Wangui areretwo ni nyina hamwe na ciana ingi igiri na ona thengia yake kuhituka na marks 441. Kiroto giake gia gwatuika engineer wa ucori wa manyumba kia kwaga gwakinyanira angikorwo gutikugia na andu a wendi mwega aria makwiyumiria na guteithia murutwo uyu. Shuleni mbinu ilikuwa ya kutia bidii na kuwaheshimu walimu na wazazi bila kumtupilia mbali Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai na nguvu za kuendelea na masomo. Nyina mumuciari arutaga wira wa kwendia thoko na faida yake iria onaga ikoragwo iria igoto kuona ati ona nginyagia irio cianda kuoneka ni muthiuri akoragwo enyititie na gwitungumania kunene. Ningehoya aria othe mena uhoti wa kundeithia moke nigetha mahote kundeithia nigetha tuone mwana oni agacira muturire-ini wake. Na kuo mwena wa Naikuru ni kurari na nduhio na gikeno kinene thutha wa thukuru iria iteithagia ciana iria itehotete kuruta namba nene ya arutwo aria maregwateire marks 400 guthii na iguru. Murutwo wa mbere aregwateire marks 432 kuma thukuru-ini wa muthingi wa Excel arumirirwo ni murutwo wa Rehema Primary uri urari na marks 411 na thukuru ingi itiganite iria iteithagia ciana iria ciumite micii iria itehotete kuruta ciana iri na marks 400 guthii na iguru kuria arugamiriri anene maugite ni wirutiri wao munene ucungiriirie maumirira maya. Nilikuwa na alama 423 na ninataka kujiunga na Mang'u High. Na kuo mwena wa Thika gikeno ni kihumbite nyanake iria ciirigite kugimario mucii-ini umwe mwena ucio thutha wa Benjamin Karete kuma thukuru-ini wa Babini mwena ucio kuhituka na marks 424. We arimu wake na aciari makiuga uhotani ucio umanite na kwirutira na kio kinene kiroto giake ari gwatuika mucori wa manyumba. Thukuru-ini wa Green Cottage arutwo na arutani matinahitha gikeno kiao thutha wa makiria marutwo 20 kwigwatira marks 400 kuria Benson Githua aratongoretie na marks 433. The first thing is God is the one who has given me the energy to work hard. Naguo thukuru-ini wa PCA wa Rangata maundu matiuma ngurani na kuria Ranisha Mweni aregwatira marks 411. I would like to take a course that will help me in my future studies. Success behind the performance is the teamwork of all these people you can see here. Kuringana na Minister wa Githomo Amina Mohamed, arutwo othe aria maraikarire kigeranio kia mwaka uyu ni makugia na mieke ya gukaingira kirathi kia form 1 mwaka twerekeire. We are very grateful na gukorwo ati mwana uria wi muthia cukuru uyu witu wa Emmanuel ena marks 360. Uguo nicio ni mundu guthie cukuru na ni ciana ikireretwo iguthie na njira njega muno. Ado-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.